Andũ anana nĩ moragirwo tharĩkĩro-inĩ ya wĩkinaĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Masaek thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mount Elgon, kaunti ya Bungoma. Atano moragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi, rĩrĩ na watatũ matharĩkĩirwo nĩ mũingĩ ũrĩa uma na matũkũya ũkĩmakuruhania na gĩko gĩkĩ kĩa wĩkinaĩ. Yale hao watu wametenda ni ya kinyama, na tunalaani kitendo hicho. Maana hata historia ya Wasabot hakuna siku mwanamke anauawa wala watoto, lakini yenye tunashuhudia ni laana. Kama ni pesa, wakati ule tuliambiwa Kipsikon iko pesa, ni mambo ya robberies. Surely hii ambayo imefanyika hapa, kuna pesa gani Morris amekuwa hapa? Pesa wamekula, hata hiyo nini iko pale. Na kuo mwena wa Kayole gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ kuma na nditimũrano gatagatĩ ka maabitha a borithi na mũingĩ ũrĩa ũgũtabanĩtie mũrũrũngano mwena ũcio na kũhinga barabara ya Kayole kũingĩra Kangundo. Tumesema hakuna kutembea kama barabara haijatengenezwa. Na Meja Dong aambiwe hivyo. Sisi shida yetu ni barabara kutoka hapa Junction kwenda pale police station. Barabara pale kuna chimo kubwa sana, hakuna magari inaweza pita hapo. Hata tukitaka huduma ya serikali hatuwezi pata juu ya hii barabara. Na tukihugukira ciĩgiĩ kaunti ya Kiambu nĩ atĩ Minister wa Maĩ Eugene Wamalwa, Governor wa Kiambu Ferdinand Waititu na mũmbunge wa Gatundu ya mũhuro Moses Kuria nĩ mamenereirie itacukia rĩa ngwatanĩro ya NASA rĩa kuga nĩ makehĩtithia mũtongoria wa ngwatanĩro ĩyo kiumia gĩũkĩte. Mekwaragia ũũ rĩrĩa Minister wa Maĩ egũthiĩte kũrugũria waki wa demu ya Karemeno itũũra-inĩ rĩa Kanyoni thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. We want to also call out all the other leaders who are in the opposition, who are of like minds, to speak out for the law. Sababu kule pia tuna wanasheria. Kalonzo Musyoka mwenyewe ni mwanasheria. Yule Moses Wetangula ni mwanasheria. Na nikiwa hapa from Gatundu North, I want to challenge my brother Moses Masika Wetangula. You are a lawyer like Farah Malim. Please stand on the side of the law. Say no to any unlawful means of taking power or purporting to swear someone into power, contrary to the Constitution of the Republic of Kenya. Yes, so the next question would be, I would expect you to... Na mũthia cira ũrĩa wahandĩtwo nĩ ũrĩa wahũranagĩra gĩturwa kĩa ũgavana gĩa kaunti ya Machakos na tigiti wa kĩama kĩa Wiper Wavinya Ndeti wa kũregana na ũhotani wa Alfred Mutua nĩ woete mwerekera mwerũ thutha wa wakiri ũrĩa kũrerĩkana nĩwe wehĩtithirie Wavinya kũregana na mwĩhĩtwa ũcio, akiuga thaĩri ĩrĩa ĩrĩ mwĩhĩtwa-inĩ ũcio ti yake. Ũndũ ũyũ wĩyumĩrĩtie thutha wa thaĩri ya Lagat kuonekana ĩtekũhanana affidavit-inĩ cierĩ oro ũndũ ũmwe na marĩtwa ngũrani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.